mutikana make ciana citu mwiyumiririe na muhoyage mugaturie maru o rucini nigetha Ngai amugitagire na arathime wira wa moko manyu tondu ono ngiruta wira utarathimitwo Ngai cicokaga ikora cio koguo ni wega na nitumuhoyagira muno Ngai amugitagire na ni thengio ni undu wa kwirorera kameme na njira nene muno andu aria makorwo me diaspora matwiroragire Ngai wa muoyo murathime na no mukurathimanirio ona ithio tukirathimanĩrio a Kenya ni thengio ni undu wa kwiroragire Facebook live na njira nene muno ukoya bundles ciaku ukerorera Facebook live tondu nduri handu ungikara thi wone TV tutioyaga undu ucio na uhuthu muno na nitumenyaga ni undu wa tha cia Ngai na tikuo korwo tukoragwo twagiriire no tha cia Ngai na Ngai awa muoyo akurathime ni thengio muno ni undu wa gututua number 1 tafarira ya rikiratha turaingirira thiini wa direct haria turakorwo tukiarĩrĩria maundu megie kuhia na ageni aitu muthi twina James Gitau aumite Kenya KPLC gwa thitima ni safety health manager na tukiri na Lois Kahoro na ni ndagitari wa gukorwo githondeka andu acio makoragwo mahite na tukiri na Kevin Kairo ni survivor kana uria Ngai ahonokirie kuma mwaki-ini na ni agukorwo agitwira maundu macio mothe megukwo ni undu wa campaign megukorwo nayo ya gukorwo magia thomithie andu maundu megie mwaki maundu megie kuhia maundu megie gutangikirwo riria wakorwo wahia mbere ndaya tombe tumanyitio geni Kevin uhoro waku Timoru kwanyu kuhana atia gwitu kwena thaya muingi biu umire mwena uriku ni mwena buruburu ukirire thaa cigana njokire tene muno no aria tukiraga tene nema twakunyita ugeni thengio muno ni hihi ni uhetwo gacai guku gwitu ni karibishiro wega muno wow. na ngacokia ngatho twacokia ngatho geithania haha mwiroreri ndakoithia muno kiroko kia muthenya wa muthi ndakugwata ugeni haha Kameme TV tutuike a guthoma na tumenya maingi uhoro wigi mwaki niguo Lois uhoro waku ni wega biu wina ndonyi nene cironekera kuu twacokia ngatho ndagitari thengio umire nawe mwena uriku ni ngoragwo mwena wa Kenyatta market na ndutaga hau wira Kenyatta hospital ndukigeithanie haha tondu ni maragikuona ndamugeithia muno muriega kiroko kio muthi ona ni ndi mwega yaku ni cianyiha muno ngeithi nake mundu gwitwo James Gitau uhoro waku James wakwa ni mwega biu thitima ni waturehera ndoko muthi kwari uhoro wa kwigitira thitima nigethe tuteithia ndigatuike ya gutucina ya gutunina niguo ya gututeithia yana nina ingi na nikio turenda kwaririria muthenya wa muthi uria tungihota kwigitira na kumihũthĩra wega niguo ndirenda kamera namba ithatu ri tondu kuri andu atiga muci nangi marakwirorera ri umere witagwo atia umite kunikie wikaga nigetha twambiririe ndamugeithia eroreri nie njitagwo Gitau ndutaga na kambuni ya thitima ya Kenya Power guku Nairobi ngirugamirira mwena wa kuhota kwigitira na mitino iria ngiumana na mahĩa ma thitima niguo muthi tugukorwo tukiarĩrĩria uhoro wa kwigitira na mitino iyo na miaki thengio muno ni undu wanyu gukana nigetha gukorwo mukimenyithia a Kenya maundu megie thitima gutiri mundu wendete gukorwo akigia ni ugwati ucio kuri andu mahurukite tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa Kevin tondu Kevin kuri andu manahia na magathira no we Ngai ni akunyitiriire muoyo waku Kevin ndirenda twambiririe nawe na ndirenda utuhe rugano rwa niki giathire na mbere nigetha uhia na niki wekaga na wariku ni hakwa hasati mwaki ni ndacindwo ni mundu na acid kwari mweri wa 3 mwaka uyu mweri 12 kwari Jumatatu kwari kiroko kindu ta thaa 11:30 ndathia wira-ini na akiga mundu anjeteire gate-ini ya kuingira na wira-ini ahithite handu haina gatuma riu ni ngithi gukira akinjitiria kindu kihana tari mai fluid aicoka akiura no kindu kiu ndagicokia kwambia kunjina ikenjia nginya gutarora nguo riu ni ndambia uthi handu ngita Michael Igwe tutanake wira ngimwira anyita guoko andu aria muberethi-ini tondu ndaikio ndonaga tari ndogo akindwa muberethi-ini ngioga uthio ngithambia maitho biu ngicoka ngimwira anjitirie boda boda thie nginya thibitari ndathire thibitari gikinya kindu ta thinacara hau na ndagitari ndakorire athecire cindano igire peke yake aicoka kinjanjitire ndagitari wa maitho ndetegereire kindu ta mathaa meri uguo tondu ndagitari okire kindu ta 2:30 onjeteire hau hindo ndanjirie kuimba uthio kenje kuira pio kuira ngigwa uko tari mai maihoire uko ngingo tondu uthio na ngingo ciari flat ciganaine fio cikenyitana riu ndagitari mboka ni mathambirie maitho na mai kwina mai meo ma thibitari
magĩthambia cuba ta ithatũ. Onokorwo nĩ manjĩrire marĩ 50-50, maitho nĩ mekuona kana matikuona. Hĩndĩ ĩyo nĩ wonaga? Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ ndonaga ona kĩ, ona mamũrĩka na toci maitho gũtirĩ kĩndũ wonaga? Gũtirĩ kĩndũ ndonaga ona kĩ, tondũ ndaigua makĩnjĩra kamone karitho ka braki kamatiakonaga ona nini, monaga o white peke yake. No macokire makĩhe ndawa iria manjĩrire njĩkagĩre after every thutha ndagĩka 15 ngekĩra. Nĩndekĩrire tondũ maitho macokire kuona after thutha wa ciumia 2 nĩguo ndacokire kuona. Ciumia 2 nduonaga kĩndũ? Ndionaga kĩndũ. Handũ hothe nĩgũtwarwo ndatwarwo nganyitwo guoko ngatwarwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ wainũkio? Nĩ wauma thibitarĩ? Ĩĩ ndo ndainũka, tondũ ndainũkire mũthenya oro ũcio ndiakomire. No rĩu thutha wa kĩruta mweri ũmwe o njĩkagĩra ndawa, ũthiũ wakwa ũkĩanjia kuma ironda. Wanjia kuma ironda, rĩu nĩguo ngĩrigwo kaĩ ũragĩthiĩ atĩa. Nĩguo ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũmwe wa Nyĩrĩ ribaro thimũ, ngĩmwĩra ngĩhana kĩnja ndĩmũtũmĩre mbica. Ndamũtũmĩra anjĩrire ũguo hana rĩ, ndũĩ ũkorwo wĩ mũciĩ, ũyũ ũkorwo wĩ thibitarĩ ũgĩthondekwo. Nĩguo andũmire Kiambu, akĩnja ũthi Kiambu he ndagĩtarĩ ũkuona agũthondeke. Ndakinya Kiambu na matiaririe naniĩ, no cindano ndekĩrirwo ngĩtũmwo wondi na magĩthambia ironda icio ciothe cigĩthira. Rĩu ũthiũ ũkĩhana tarĩ thakame, rĩu ningĩ no mathambia nĩ gũkumutha. Rĩu ona ngĩcoka ngĩkoma wiki 2, wĩra warĩ wa gũthambia o mũthenya. No magĩcokire makĩnjĩra korwo ndathambirio mũthenya wa mbere, ũguo ndathire thibitarĩ ndingĩrĩ ohana thaa ici. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhonokia, na hihi ngoma endaga ũthire no ndũngĩthira tondũ Ngai nĩwe wakũmbire. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Lois, Kevin nĩkĩ angĩekĩirwo na ihenya nĩgetha nĩ hahĩngĩcanire nĩgetha akĩhĩa, kana nĩkĩ kĩngĩekirwo? Ndigwĩciria he ũndũ ũngĩekirwo tekirwo, no ngwĩciria ũrĩa mekire rĩ nĩ kwa magire gwĩka kĩhinda kĩraihu kũigana, tondũ arauga rĩrĩa ahĩire rĩ aikĩirio kĩrĩa rĩwe nĩ ahanyũkire maĩ-inĩ na agĩthambio ũthiũ. Ũngĩkorwo ũitĩrĩirio ndawa kĩrĩa chemical te oya mũthemba ũrĩkũ, kana nĩ acid, ndĩyo na ndũngĩmenya kana nĩ acid kana nĩ akara waitĩrio mũndũ no kũigua iguaga nĩ ũrahĩa ũthiũ. Ũngĩitĩrĩrio kĩndũ ta kĩu ũbataire gũitĩrĩrio maĩ, ona maĩ ma mũberethi ta macio athire no mega, no nĩ ũbataire gũitĩrĩria kĩhinda kĩraiharaihu gũkĩra ũguo aitĩrĩirio. Ũbataire ona agĩthiĩ thibitarĩ angĩathire ona mũndũ akĩmũitagĩrĩria kwanja maitho, ũbataire gũthiĩ ũgĩitagĩrĩrio kwanja angĩkorwo ta rĩu angĩkorwo nĩ acid rĩ ũbataire gũitĩrĩrio nginya ta mathaa 2 kuma hĩndĩ ĩyo ũcinwo ũthiĩ na mbere ũgĩitagĩrĩrio. Okorwo kwanja nĩ ya karaĩ rĩ ona nĩyo njũru makĩria gũkĩra acid, ona no kwanja maitho na no ũitĩrĩrio nginya mũthenya, no ũthiĩ na mbere gũitĩrĩrio no ũrĩ thibitarĩ nginya mũthenya mũgima. Koguo hatirĩ ũndũ ngwĩciria gwĩka ihinda nĩrĩo rĩngĩ rĩtakinyanĩire, na ningĩ arĩa mathiĩ mamuona thibitarĩ rĩambire gũthiĩ rĩ matianyitire ũritũ wa ũrĩa ahĩte, koguo makĩaga kũmũadmit, nĩ mabataire mamũadmit nĩgetha rĩu mambĩrĩrie ũhoro wa kũmũthambagia na kũmũroraga na kuona ũrĩa arathiĩ na mbere hakuhĩ ũndũ mekũmenya hathiĩ ũũ tũgwĩka atĩa, tondũ ena bahati mũno maitho matiũrire, tondũ kwĩ andũ aingĩ arĩa macinagwo na chemical ũthiũ na ĩka affect maitho, amwe nĩ magaga gũkanona rĩngĩ ona rĩ. Gĩtaũ tũgĩcokereria ũhoro wake nĩ wa acid wanyu nĩ wa mwaki, maũndũ mĩaki nĩ ĩkoretwo ĩgĩthĩnia andũ mũno, ĩkoraga mĩoyo ya andũ ĩgathira, indo cia andũ, ũtonga wa andũ ũgakorwo ũkĩũrĩra. Andũ magĩrĩire kũmenya kĩ maũndũ megiĩ thitima? Maũndũ megiĩ thitima, wa mbere nĩ kwamba kũmenya thitima yo nyene rĩ, ona gũtuĩka maita maingĩ tuonaga waya na ĩkirĩte ika tukona ĩtarĩ na ũgwati rĩ, thitima handũ hothe he bata kwamba kũmenya nĩ ũgwati. O ũrĩa wothe ũramĩtũmĩra rĩ, ũngĩmĩtũmĩra ũru rĩ ndĩrĩ ũgwati, na nĩ ũndũ ũguo nĩ yendaga gũtũmĩrwo na ũbacĩrĩri. Angĩkorwo nĩ mĩciĩ-inĩ rĩ, kĩndũ gĩothe gĩathiĩ na thitima gĩtũmĩrwo ũrĩa kĩagĩrĩire, na angĩkorwo nĩ kĩronania ta kĩ handũ kĩrenda gũthũka, angĩkorwo nĩ switch nĩ njatũku kana he waya ironeka ciumĩrĩte hanini, hĩndĩ ciothe twendaga ũgeta mũndũ ũkũhota kũmĩthondeka na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Mũndũ ndagoketue nĩ bundi nĩ gũthondeka ĩthondekwo ũrĩa yagĩrĩire nĩgetha ndĩgaikare ũndũ mũndũ angĩhota kũhutia, tondũ ũgwati wa thitima nĩ hĩndĩ ĩrĩa wahutia waya ĩrĩa ĩtarĩ na ngothi ya kũmĩhumbĩra,
iria twitaga na githuku tukauga contact na kiria waya iria ironeka ndagika iria wahutania we mwene ungihutia thitima iyo ni ugwati na kuringana na mwaki uria ukuite ri ni kuri thitima ungihutia ona wanaigua mundu uhutirie aremwo nginya kwehera ukenyitirira hau ugukukirite ugu ndurahota kwehera we ndirona ni uhutirie na ndurahota kwehera ni kuri nginayo mwaki ungiingiha ri inginayo wamihutie gugucina ru ngothi ni kuri ona uhutagio kona ringi mundu ta ndagitari anona mundu uhutirie afana tari ngothi arutwo kuringana na mwaki uria ukuite ni kuri cinaga uguo ni kuri cinaga ona na thiini mundu ndaroneka no ni muhiu thiini uguo thitima handu hothe ri kana ni nyumba kana na kundu bara-ini mitheme na muno makiria ni tora tari ni kurakona miako mingi ukona ona andu marathi handu mwako raka ukuhiriirie thitima na nginya ona mafundi ni turamera ugithia ngiko ni wira wathie gwetha kibarua ri rora ni ha urathie kibarua tondu ni kuri andu mathiaga ukona murathie goka handu akuhiriirie thitima na thitima no tamihutitie we gakorwo ringi unyitite kindu gia cuma ni mwako-ini cuma uragucia haria njora kari na cuma ni ndaihu hena thitima riri ngi cuma ino nyitite ri ikahutie karuta thitima haria igakurehera ugatuika wa kuhia kana ringi ugathie ugakombora he nyumba ciakitwo wathie balcony-ini ri thitima i haha hakuyo na no ni kuri ona andu mahingicithanagia ni ta waya ya kwanika nguo ona kuri andu manaheo giciria no wanike nguo hau uguo no iri urathie gukombora nyumba ri rora niho urakombora nigetha ungiona thitima we i haha ri we witheme umieherere ningi ni twakona mathina mangi na muno makiria andu atuikaraga na guku twitaga informal settlement kwina issue cia irigo connections waya andu maretapira mundu akerutira ati nigetha witheme marihi urenda kuriha Kenya Power we ukona acaingira ota gwika ati haria ri no hote gwika ati niguo Lois no nyende kumenya atiriri urigiti wa mahia macio mothe kwina mahia ma mai kuri na mahia ma thitima mukoragwo mukimarigita undu umwe aca mothe matirigitagwo undu umwe no mahia maria maingi matari ma thitima na matari ma chemical ri ona ma chemical ni hanini treatment yao ni mai first aid tondu first aid ni kindu kia bata riria mwana either aitikiirwo ni cai muhiu ahia kana nyumba tondu ni mugutuguragira gakando ri yanyita mwaki nguo cia nyita mwaki undu wa mbere ni kurugamia kuhia ku so undu wa mbere wa kurugamia kuhia ku ri ni kuruta nguo icio mundu cie nacio okorwo ni nguo ciake nyitite mwaki ukamuguithia thi ukamugaragaria mwaki ukahora kana ukamukunika na kimuringiti nigetha tikumuitiriria mai ndiramba kuga riu wambe uhorie mwaki wakuririmbuka uhorie mwaki wa kuririmbuka okorwo ni cai muhiu kumuitikeire ri umurute nguo nigetha weherie nguo icio cigutihirwo ni mai macio kana ucuru ucio muhiu nigetha atige guthie na mbere kuhia then nigetha unyihie guthie na mbere gwa kuhia ri riu ni hau niho uitagiriria mai riu toguo Kevin yekire agithia githamba ni ateithirie to no korwo ndethambire ni angiheheirie muno makiria na korwo ni ekire uguo kihinda kiu kiraihara hiu tuguo na korwo still ni angiateithikire riu tu mundu riu wamuruta nguo kana ahoria mwaki okorwo ni nguo ikugwatite mwaki riu niguo muitagiriria mai na tuga ukamuitiriria mai na ndugathie gwetha ati maria mahehu muno ma barafu ati macio nimo mega aca umuitiririe tu mai ma muberethi mahehu ti mai ma barafu ti mai ma barafu tugathie kuruta ice ni kumundu eciria ati maria mahehu nimo meguka mahorie haha wega aca tugathie kuruta macio ma fridge ka ma barafu mai tu ma muberethi mahehu ni mega to ningi ungikira ma barafu ni ukuhehia ngothi yo muno na kuhea ku muno ni gutumaga thakame itige gucera wega igatuma ona ihia riu ritonya na thiini kana rine na nenehe koguo undu uria wa bata ni mai tu ma kaida ma muberethi me mahehu ugaitiriria mundu na bata ni kumuitiriria ti kumuhutio kumuitiriria ugaikara ukimuitagiriria nginya ta ndagika 30 uguo ni njega no ningi ndugamuitiririe kihinda kiraihu muno tondu aikorwo ahite area nene umuitirie kwanje mwana munori no muhehie na agio ni temperature coke na thi muno irehe ningi mathina ma thakame gucera wega mwiri-ini koguo undu wa bata muno andu uria mangiteithia mundu we mucii uhite ni horo wa first aid niguo tugicokereria ni tugukorwo tugicokereria gwi Kevin no nyende kumenya atiriri kundu kuria kuingi mukoragwo mwina thina wa thitima kana kuku Nairobi kana Kenya ri ni gukoragwo na thina wa thitima gukorwo cikia kana muno na ni hihi niki mureka kunyihanyihia kundu kuria gukoragwo na thina wa thitima ri uri kiuga ri ni thitima tondu ikundu guothe ri ni mathina ni matiganaga na kana ni tauni-ini
ugakora mathĩna marĩa me taũni-inĩ toguo kugeretie kweta ũhoro wa slums rĩ makorwo me taũni-inĩ mũno no athiĩ mena ya icagi-inĩ rĩ nĩ koragwo na thĩna nĩ ũndũ wa mũno kũu tũkoragwo na thĩna ongorwo nĩ ta wa mĩtĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie raini na andũ mũno nĩ makoragwo magĩtema mĩtĩ ĩyo ĩkahutia thitima na no ĩmacinaga kana ũgakora rĩngĩ mĩikarĩre ya mĩciĩ-inĩ rĩ toguo gũkũ gwetetwo ta rĩu ongorwo nĩ ta waya cia gũkwanĩka nguo ugakora nĩ ũrĩa nyũmba tũkoragwo nyũmba ĩ haha mwĩna riko harĩa nja mũgucĩtie thitima mũkanyitithania iyo nayo rĩ gakorwo nĩ wecinaga rĩu ugakora iyo mathĩna ta mau no mage gũkorwo taũni-inĩ tondũ mĩikarĩre nĩ mwanya na ũguo mũno ya andũ kwĩrutĩra thitima na gwĩconnect rĩ ta ũrĩa iciramu-inĩ no yage gũkorwo icagi-inĩ no ũgakora mĩena yothe rĩ o kũndũ kwĩ thĩna wakuo ũhana o kũringana na ũrĩa gũikarĩte na rĩu ugakora ta rĩu ongorwo nĩ icagi-inĩ mũno rĩ nĩ tũthiaga kuo na kũgeria gũtinia mĩtĩ ĩyo na kwarĩria andũ ũhoro wa gũtinia mĩtĩ tondũ no kũrĩ andũ matenda ithuĩ tũgatinie mũndũ akauga mĩtĩ ĩno nĩ yakwa mũtikahutie ndĩna wĩra nayo no rĩu tũgeragia gũthiĩ na mbere tũkĩaragĩria andũ na kũmonia bata wa gũtwĩra na gũtũreka tũteme nĩgetha ndĩgakuhĩrĩrie thitima ĩyo nĩguo ongorwo nĩ nakuo naguo Nairobi-inĩ na mataũni marĩa gwĩ slums rĩ ũhoro wa andũ kũiyĩra ũici ũcio wa thitima nĩguo thĩna mũnene mũno na ũrĩa ĩratambio kuma nyũmba ĩno gũthiĩ na gũkũ tondũ nĩ kwa slum nĩ kũrĩ ona mũndũ ũrauta haha akenderia ũrĩa ũngĩ rĩu ona rĩngĩ ona ũgĩthiĩ njĩra-inĩ rĩ ũgakora nĩ ũhutirie nĩ wĩthire kwĩnyitĩrĩra handũ na hena thitima na ndũĩ nĩguo Kevin no nyende kũmenya atĩrĩrĩ wacoka thibitarĩ rĩ wohire kahinda kaigana atĩa kuhona na gũcoka nginya mũciĩ Kiambu ndaikarire ciumbe igĩrĩ ngĩcoka ngĩheo ribara ya Kenyatta Kenyatta ndĩrĩ okuo bado ndĩrona medication tondũ ndatumio he ndagĩtarĩ wa plastic surgeon ũmwe wao arĩ ndagĩtarĩ magĩũkora marore ngingo na mamerivis tondũ nyitanĩte hanini Thengio muno tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ na twĩna mũndũ kuma KPLC na twĩna Kevin niwe wahĩte na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmenya maũndũ megiĩ gĩthomo kĩrĩa wagĩrĩire gũtangĩkĩra mũndũ wa kũhĩa na ũrĩa ũngĩgitĩra gũkorwo na thitima icio cikoragwo ciĩ hau wahota kuona andũ marakorwo magĩtambia thitima na hihi nĩ gĩkuũ ũrerorera makĩrehera nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkiuga maũndũ macio na maũndũ marĩa ũkoretwo wagĩrĩire gũkorwo gwĩthema no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ukwenda kuria kiuria kiriku tuhurire thimu kuhitukira na mbere ĩ maguru-inĩ ma TV yaku na nigetha waranĩrie na ndagĩtarĩ na nigetha tukorwo tugietha kihonia ona warananirie na mundu gwitwo James Gitao kuma wa KPLC na nigetha tukorwo tukimenya atiriri maundu mau megukorwo tukimagitira atia tugicokereria kuri we ndagĩtarĩ nwa Keviria twira ekwanyu nigetha mukorwo mugicokereria ngothi yake na mugicokerwo mukinyite mugicokia ngingo yake Kenya tukinyite hari uhoro wa skin grafting guthondeka ngothi guthondeka mahĩa Kenya nĩ tukinyite handu advance ndigwiciria riu twi undu wikagwo na nja uria tutangihota gwika expertise iri kuo kindu kiria tungiaga ri ni resources ciothe tariu kwi indo cietagwo tariu uhoro wa ucio wero wa skin grafting ucio twikaga ona ni tuwi nginya kurutaga kothi kanini tugaka expand nigetha gakathe handu hanene ona andu ni maumaga parts ingi cia Africa ta Uganda na kungi magoka guku twina expertise iyo na Tanzania uguo koguo expertise twinayo kindu kiria twagite hanini no resources iria cigoragoro tari kwi indo cietagwo skin substitutes kwi indo ngekira mundu uri ohite muno agakorwo ona ngothi ya kumuruta rigu mwike skin grafting ndari njiganu ya kumuteithia na koguo kwi indo cietagwo skin substitutes icio ni ire goro muno koguo icio nicio tutari nacio Nairobi utangiciona raithi no indo iria ingi maundu macio magi expert reke tukorwo tukioya thimu na nigetha tucokie ciuria cia mwiroreri hello ni kwega muno kiuria turaria nao ndungu Nyambura ni mwana kiona ngenda kuhetore ni mwatunganira namo niguo na njoke njori ri wa Kenya Power ri au thitima ya ungimenye tongo wewe mwenyewe uko hapire mundu hakuhere na ni akuhura cukuru ngira na wewe witire ni njira ri kungihomera ya gwite ni tukwirwo thegio muno na wero te wageci gutire na oru irameria othidu moe ndauga tumiriri mwanake ucio ri niguo na mundu ramwikire uguo ri akanone thayo thino niguo
nä ruo må to mwana kä ciathi ya kwä hangä ra neyå mä rä rie ngai no ekåmuonekanä na ekå hona niguo nä ndigä no ndå ngä nguga thank you må thenya mwega onawe hello hello turaria nao kuma mwena ũrĩkũ kuma kũ Makijana msafi kuma kia mtu. Kuhana atia? Wangati. Yo. Tukumia Jesu Kristo sine mulega. Tukumia higo ciothe. Ngetherienda gitari na tongo na ngosme bau. Niguo. Mbere ni pore cia kwa ngomba gusugwira mwana kio cia kwa na pore nyingi muno. Niguo. Yoke ngiye mundu cia rio boro wa thitimai. Misi ni tukwa na complicated nyomba ile nyingi musia misi kwa nyomba cia mbao. Na matuko mantu kwa nyomba cia mbao thitima muno. Mundu na njira nguve akitari thitima cia mbele kumenuka. Njira ndio mekuithondekera kana ni atia. Ni agutwira. Joke ngezi mundu etagwarije mena nyambura mekuya mwena ubereka jamalathime. Thank you. Tucokererie thine wa twa imwe ya mwisho. Hello. Tushukuru tugicokereria na ni worio kiuria. Kevin ni wakorwo kirwo pole na ngai turauga ndiracokeria ngai gatho ni undu wa muoyo waku tondu ni agutharire na no uguthie na mbere na kuhona na tugukorwo ndagitari ri ukorwo gitwira ekuya kahinda kaigana atia nigetha akorwo akihona agicokereria mahĩa mahonaga ũguo rĩu ahonete ena scars na ikararĩ nĩ ibaibagĩrĩra ũguo yake imbĩrĩire no ũrĩa scar ĩrathiĩ ĩgĩkũraga rĩ no gwĩthiaga ĩgĩcokaga na thĩ na ĩngĩaga gũcoka na thĩ kwĩ maũndũ tũmĩkaga nĩgetha ĩcoke na thĩ hangĩrĩ harĩa ngigwa nyitanĩte rĩ hau hekũdepend na rĩrĩa gekwo surgery na nĩ ĩtĩkaga kahinda karaihu ũngĩgathondekwo nĩgetha rĩu ngigwa coke ĩtambũrũke rĩ nĩ ũgwĩkwo surgery ũcoke ũikare ũkĩrutaga wĩra wa gwĩkĩra nyamũ cia kũmĩiga straight ũguo na wĩkithagio exercise nyingĩ koguo nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ rehabilitation kana ũteithio wa thutha wa kũhona rĩu wahona ironda rĩ he ũhoro wa kũhonia scars icio ngothio nĩgetha ĩcoke kĩndũ kĩagĩrĩru nĩ ikarangaga ona no ikare mĩaka 2 mĩaka 3 kũringana na ngothi mũthemba waku ũhonete atĩa niguo Kevin ukoretwo ukihona kuma rĩrĩa wakorirwo kiuma thibitarĩ ũgĩthiaga ũkĩcokaga rĩ ukoretwo ũkĩgerera mathĩna ta marĩkũ mathĩna nĩ maingĩ wa mbere tuge rĩrĩa ũrarirĩtie na andũ arĩa marĩ arata aku angĩ makanja gũkwamũka magathiĩ ũgakora kĩmbeca rĩ onakĩo no mbeca nyingĩ ũrahũthĩra kũndũ ta nginya ta rĩu ĩhũthĩte makĩria ma 150 thibitarĩ ũgakorigwo kwa kĩmeciria ũgakora nĩ ũragiĩka mũno ta rĩu ndiendaga kuona mbica ciakwa cia tene ũngĩnyonia ũkohĩtĩtie mũno ũgakora meciria maku rĩ marakuonia maũndũ mangĩ ũgakora nĩ ũririkana ũrĩa kwahanĩkire mũthenya ũcio kũmaka maruta mau ũguo ũgakoraga rĩngĩ meciria maku marakuonia kandi agĩrĩire kandi ĩrute muoyo no maruta mau nĩ ũkoragwo ũkĩgerera kĩndũ ta counseling ndagĩtarĩ mwathiĩ nĩ makũheaga counseling kĩrĩgĩro gĩaku nĩ kĩrĩkũ Kevin kĩrĩgĩro gĩakwa nĩ kũhona ũcio nĩ ũndũ wa mbere honera hota gũcokeria mũtũũrĩre wakwa wa kawaida hĩndĩ ĩno andũ marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩona mogwati rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũkĩhe andũ nĩ mũkana ũrĩkũ mũkoragwo mũkĩhe andũ mbere ya gũkorwo makĩnyitwo nĩ mogwati mau nyũmba-inĩ ciao mĩkana ĩrĩa tũkoragwo tũkĩhe andũ rĩ nĩ tũgeragia gũthiĩ tũkĩroraga na andũ nĩ kũ marĩ na kĩrĩa marabatara to rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga ũrĩa ũngĩra andũ me haha na ũrĩa me harĩa rĩ rĩngĩ na rĩngĩ ti ĩmwe rĩu nĩ tũgeragia ũndũ wa mbere nĩ kwa mbere ndũkagerie we kwĩgeria gwĩkĩra wayari kana kũhutia thitima harĩa ĩrĩ okorwo nĩ ta kĩũria kĩu mwĩrorerio mworia atĩ nĩ wona thitima ikĩinaina ũguo rĩ kana we no wĩthondekere kĩrĩa tugaga wayo ũngĩkorwo ũthondekeirwo wega rĩ nĩ wagũkorwo wĩna main switch ĩrĩa tugaga we ũthiĩ ũhorie no ingĩkorwo ciĩna thĩna rĩ ĩta bundi ũrĩa ũramenya no nĩ tũgeragia mũkana ũmwe tũheaga andũ nĩ we ndũgatuĩke we nĩwe ũrethondekera mũno makĩria ĩko we ndũthomeire ũndũ ũcio wa thitima tondũ nĩ ũkoraga ona no ũthiĩ gwĩthondekera hĩndĩ ĩyo ũrethondekera rĩ ĩgũcine no ũngĩra he wĩra mũndũ ũrĩa wagĩrĩire rĩ na ũndũ ũngĩ rĩ ona indo iria ũrekĩra rĩ rĩmwe nĩ tũthiaga kũgũra indo iria cia raithi waya ĩno rĩ nĩyo ĩrendio raithi ndigerĩa
kana socket ĩno kana switch ĩno rĩ nĩyo ya raithi tugure indo iria ciagĩrĩire kũringana na mwaki ũrĩa ũrabatara ũgũre indo iria ciagĩrĩire na hũthĩre fundi ũrĩa ũramenya ũrĩa areka fundi wĩna ũmenyo na ũthomeire nĩgetha wĩkĩrwo wiring wega. Au hangĩ ingĩenda nĩ kĩũria gĩkũrĩtio nĩ mwĩroreri ũndũ ũngĩhutia korwo erĩ ndũrahota kwehera ũngĩteithia atĩa. Ũndũ wĩgiĩ thitima hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kũhutia thitima ĩna mwaki rĩ nĩ ũkoragwo we ndũngĩhota gwĩteithia tondũ ũkoragwo we no ũkaire no guoko kũhutĩtie no ndũngĩhota gũkweheria. Hĩndĩ ĩyo rĩ no ũteithirio nĩ mũndũ ũngĩ. Na rĩu kĩrĩa tũgeragia kwĩra rĩ we no wĩgitĩire kũgeria gwĩthema handũ waya ĩyo ĩgakorwo ĩ handũ ũngĩmĩhutia. Wĩke waya ongorwo nĩ waya ciaku cikorwo cihumbĩrĩtwo wega hatirĩ handũ he waya ĩtarĩ humbĩre nĩgetha ndũkahane atĩ he handũ ũrĩa ũkorwo mĩhutie. Tondũ rĩrĩa ũrĩ mĩhutia angĩkorwo wĩ wika ndũngĩhota gwĩteithia. Ũkwĩnyitĩrĩra hau ũrũgame nginya rĩrĩa kĩrĩa rĩ thitima ĩrĩhorio kana we ũgĩkuo kĩgwe. No rĩu hau ũgĩkoragwo ya kũnyita ndũngĩhota tondũ ũkoragwo ona nĩ ũrona nĩ ũraigua no ndũngĩhota kweheria guoko kũu. Ũcio nĩguo thĩna ũmwe ũkoragwo na ndagĩtarĩ. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa mwatangĩkĩra mũrwaru rĩ mũkoragwo na andũ counselors kando kana o mũndũ ũrĩa ũrathondekana nowe ũra cancel? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ ũndũ ũmwe wa ũhoro wa mahĩa ti mũndũ ũmwe gũtigaragwo mũndũ ũmwe ti mbogo. Kĩu nĩ kiugo kĩa ũhoro wĩgiĩ ũrigitani wa mahĩa. Ũrigitani wa mahĩa ũkoragwo na andũ aingĩ mũno a bata mũno makĩrigita mũndũ ũcio. He ndagĩtarĩ ona mĩthemba tofauti. He ndagĩtarĩ rĩngĩ ũrĩa ũthire wakora harĩa wa mbere biũ akuona ningĩ tũmwĩtaga general practitioner. Ucoke ũke rĩu kwĩ mũndagĩtarĩ ta niĩ surgeon akuone onere mahĩa maya rĩ nĩ ma mũthemba ũrĩkũ, nĩ ma chemical, nĩ ma thitima, nĩ ma maĩ mwana ũcinirwo nĩ maĩ mahiũ, nĩ ma mwaki wa kũrĩrĩmbũka, nĩ ma mũthemba ũrĩkũ tondũ o ihĩa rĩrĩ no ũrĩa ũbataire kũrĩkĩra. Haya ningĩ kwĩ ndagĩtarĩ ona rĩmwe nĩ twĩtaga ndagĩtarĩ psychiatrist tondũ andũ amwe rĩ nĩ gwĩcina mecinaga, andũ amwe rĩ nĩ gũcinwo macinagwo, andũ amwe makoragwo rĩngĩ nĩwe nĩ kwĩruta arenda kwĩruta muoyo, koguo nĩ twĩtaga nginya ndagĩtarĩ ya mũthemba wa psychiatrist. Kwanja counselor nĩ makoragwo mũno unit iria cithiraga na mahĩa no mũhaka ũkorwo na mũndũ ũngĩ counselor arwaru tondũ nĩ mabataragio mũno nĩ support ya counselor. Nĩ macokaga makabatario nĩ support mũno ona ya andũ ao, ya andũ a kwao, ya andũ ao a family na ona kũrĩa ikaraga. Ningĩ nĩ tũkoragwo na ndagĩtarĩ a ũhoro wa irio tondũ ũhoro wa irio nĩ wa bata mũno mũndũ ũhĩte. Nĩ tũkoragwo na ndagĩtarĩ a exercise. Nĩguo. Kevin nĩ wahotire gũkorwo ũgĩcokereria wĩra kana nĩ wacokire wĩra thutha-inĩ? Bado nĩ ndacoka tondũ nĩ wa thibitarĩ gũthiĩ clinic nĩ ndahota gũcokereria. Ekuoya kahinda kaigana atĩa nĩgetha acoke gũkorwo agĩthiĩ wĩra-inĩ? Nginya rĩu tũmũthondeke ngingo na ihone biũ ndangĩamba gũcoka wĩra. Ona mĩeri ĩngĩ ĩtandatũ approximately kana ona hihi andĩkwo makĩria nĩguo kũ depend also na mũndũ athĩnjwo, kwĩ mũndũ honaga naruo, kwĩ mũndũ honaga kahora, nĩ kũ dependaga. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ percentage ya kũhĩa rĩ mahĩa ma mũndũ rĩ nĩ mũkoragwo mũkĩndiru na muona ũndũ ũtiganĩte? Mũno na kwanja kĩndũ kĩu uga percentage rĩ nĩ kũri percentage nĩ tũteithagia mũno. Kwĩ maũndũ merĩ matũmaga mahĩa matuĩke either nĩ mogwati mũno kana ti mogwati mũno. Percentage na also ũhĩte ngothi na thĩinĩ atĩa. Mũndũ ũrĩa ũhĩte ngothi na thĩinĩ mũno rĩ mahĩa macio nĩ marehaga thĩna tondũ no mũhaka magekĩrwo ngothi. Koguo nĩ ekũnindi batara gũthiĩ theater na gũthĩnjwo mĩngĩ thabarĩ cigana ũna angĩkarĩkia ũhoro wa kũhona. Ũrĩa ũtahĩte ngothi na mũno rĩ tarĩ gũitĩkĩrwo nĩ maĩ hanini na nĩ ũhotire gũitĩrĩrio maĩ na wekwo first aid wega rĩ ona wiki igĩrĩ nĩ njiganu ũkorwo ironda icio nĩ irahona na itibataraga maũndũ maingĩ tiga kuohwo tu, itibataraga hiyo na gũthiĩ theater. Ũngĩkorwo ũhĩte percentage nene ta rĩu ũkĩrĩtie na kũu 50%, rĩrĩa tauga 50% ũrauga atĩrĩrĩ ngothi yaku rĩ ũguo igana ngothi werora mwĩrĩ wothe rĩ ta area ya 50% nĩ hiũ. Ĩngĩkorwo ĩhĩte makĩria ya 50% na kũu gũthiĩ 60 ũrĩa gathiĩ kĩambata gĩkuhagĩrĩria igana rĩ noguo mũndũ ũcio ũhoro wake wa kũhona kana ona kwagĩra
guthiaga ukinyihanyihaga na uria ta riu andu aria mokaga mahite 100% acio na ona tutihotaga kumateithia niguo no nyende kumenya atiriri kwa thitima riria muigua mundu ni aheari mutumaga andu akuhoria mwaki tuka ni mutumaga matagitari maita maingi ithui mwena witu ri mundu ahea thina wa thitima ni ati icinaga kahinda-ini kanini muno ti handu ngiuga ati ni ukuhota gwituma mundu kinyaga akinya riu mundu angihia ni thitima ri akuringana na uria hana ni kumuguthukia thibitari iria i hakuhi na aguthukio atangikirwo ni thibitari tondu ithui riu twita kambuni ya thitima ri no twage no menyo no hoti ucio wa ndagitari uguo kiria twikaga ri ni kurora ahia thibitari iria i hakuhi niho twendaga aguthukio nigetha atangikirwo no hangiko hena mundu ugumwika first aid ri tondu first aid kuringana na mahĩa ri ni oguo ndagitari gwa ni ya bata muno na muno makirio ngicinwo ni mwaki munini tondu ucio ndukoragwo na mahĩa ma ngothi ntecio mundu ucio kuritie kiurio nyitiririo gudu na hota kiria wacoku ringi ni ugia coku ugatuika unconscious ungigia na first aid njega ri ino twitagwa kiria artificial resuscitation mundu agerie ku resuscitate ri no hote gukira no yo maita maigi ungiaga iyo ya shock ona ni ukuaga no wakua ni kwaga first aid no nyende kumenya atiriri riria kwahia nyumba ri kuri andu makoragwo magicompensate tondu ni thina wa kambuni kuri andu makoragwo magicompensate tondu ni thina wa kambuni hihi ni thina wa umanire na kambuni ndanona micii andu marihitwo matuka andu marihitwo ni KPLC ni undu wa thina wao inyui ni murihaga andu aria makua kana andu aria mahia ni undu wa thitima angikorwo ni thina wanyu riu angikorwo ni thina witu ri kuringana na kiria ri kiria nginya no cio o to wa miaki uthiaga ri undu ucio ni andu ni woyagwo wotho ni insurance ni insurance irihaga na he mutaratara urio urumagirirwo wa kana ni mundu kana ni indo tondu thengio na ona nyumba ri ni kuri mundu ungigia ni kwagia na thina wa thitima wakora indo ciaku nicio ciathoka he mutaratara uria urumagirirwo nigetha indo icio ikahota gwika niguo Kevin hihi kirigiro giaku thina wa muturire waku ni kiriku kirigiro yakwa ni maisha no nginya na mbere to batiriroga pa niguo no guo niguo undu mwega muno kumenya uguo koguo mundu ahorete ndagacoka wira ri kana kagira wira wake ri kiri kio kindu gia bata ni urerigira ni ukoyo kuria warutaga wira ai ko ndironda ringi kiroto ungienda ki thaici kono nyende wira wakwa wa kwigira ucio niguo ko wi mwega niguo tugicokereria hihi tukurikiria na Kevin no nyende kumenya atiriri ndagitari ni maundu mariku mungienda mukorwo mukiongongererwo ni thirikari tutanaririria uhoro wa campaign iria mwinayo ni maundu mariku ungienda kumenyithia mundu na maundu mariku ungienda thirikari imuongongere nigetha ona inyui mugie hinya undu uria tungienda kuongererwo muno ri ni indo icio tari icio ugire cia gwika skin grafting ri no twende kuongererwo na ni tukoretwo ona rimwe magatheti makiuga ati Kenyatta gutire koguo icio ni no twende thirikari tuongerere no twende muno tari ni turakirwo a burn center modern burn center Kenyatta na ni tukenetio ni uhoro ucio muno na ngwicirio na kwingi igwako Eldoret Moi teaching and referral tondu center icio igiriri kihinda-ini giki no cio ire ward specifically ithiraga na mahĩa na no cio ni undu wa bata muno kindu kiria kingi ingienda thirikari kwanja ya Ministry of Health mecirie muno na also county hospitals tondu no uhoro wa afya ni wagitwikire devolved ni wathire kuria mashinani ingienda tariu tondu gwi thibitari citagwo county referral hospitals o county referral hospital o area eho igakorwo ina katengo getagwo burn unit kangideal na mundu ucio wa mahĩa na gakorwo kena andu trained na tariu ithwe the a member of the organization twajiririe itagwo the Burn Society of Kenya na ithwe uguo niguo wendo witu tondu no tuhote gutrain andu kiria ithwe twi Kenyatta na Moi teaching referral twina uhoti wa gutrain andu angi nigetha mateithagie andu acio me hakuhi ukira ati mundu no muhaka ari rutu naku oke Kenyatta kana oke hihi no nyende gukorwo mwita KPLC ni mugukorwo na uhoro ucio wa gukorwo mwina awareness iyo mugukorwo nayo ta inyui no nyende kumenya ati nigetha ndagitari atwire maundu maria magakorwo magikika niki mugakorwo mugikana niri uhoro wa burn awareness tukoretwo tukinyitanira nao tukoretwo twi hamwe na program iyo koretwo yanjirie o Jumatatu ni koretwo igithie turi hamwe nao guthie ongo ni slamu-ini na guthiuruka
taũni-inĩ tũkoretwo Gĩkomba, tugakorwo Mũkuru kwa Njenga na kũrĩa kũngĩ na mathukuru-inĩ nigetha kugeria gũthomithia andũ ũndũ wĩgiĩ na kwĩgitĩra, ũhoro wa thitima, ũhoro wa mĩaki na ũhoro wa kĩrĩa ũrĩa ũngĩtuĩka nĩ ũkũhĩa na ũrĩa tũtwaranĩte nao rĩu tũkaria ũrĩa thitima ĩngĩcina na ũrĩa waguo gwĩthema nigetha nao magagĩtarĩria nao rĩ mwaki wahĩa rĩ kana ũngĩtuĩka nĩ wahĩa rĩ ũrĩa ũngĩtuĩka wa gwĩtangĩkĩra na no tũrathiĩ na mbere ona ũmũthĩ nginya Friday, mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo na walk ona ĩkanjia haha ofici-inĩ citũ cia Electricity House taũni nigetha tũgĩe na walk tuthiĩ tũgathiĩ kũrĩkĩria Kenyatta National Hospital tũnyitanĩire na the Burn Society of Kenya. Ndagĩtarĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũgakorwo mũgĩka hĩndĩ ĩyo nĩkĩ ũngĩenda kũmenyithia Kenya na nĩ thaa cigana na nĩkĩ mũgakorwo mũkĩmera? Rĩu ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩnene gĩtigarĩte kũrĩa Kenyatta thibitarĩ nĩ twĩkĩrĩte exhibition okorwo nĩ andũ a Kenya Power nĩ mokĩte nigetha raia arĩa mahĩtũkagĩra thibitarĩ o mũthenya magĩũka thibitarĩ no marĩrio na mamenyithio maũndũ ta maya tũrauga rĩu. Ningĩ Friday twĩna walk ĩyo na walk ĩyo nĩ ya kũraise awareness, twĩna stickers tũgakorwo tũkĩhe andũ nigetha andũ mamenye ingĩka atĩa. Ta rĩu ũhoro ũcio tũkuaga wa stop drop and roll nĩ ũndũ andũ matoĩ, ũhoro wa atĩ mũndũ no aitĩrĩrie mũndũ maĩ nĩ ũndũ andũ matoĩ, namba iria ũngĩhũrĩra nigetha ũnyite okorwo nĩ ta borithi narua ũnyite andũ okorwo wĩ gũkũ Nairobi ũnyite andũ a Nairobi County Fire ũngĩmanyita atĩa. Maũndũ ta macio nĩmo tũrera andũ. Ningĩ nĩ campaign ĩno nĩ ya gũteithia tondũ tukirora mahĩa ta niĩ ngoretwo Kenyatta mĩaka mĩingĩ ngĩruta mwena-inĩ wa kũrigita andũ a mahĩa na waerorera rĩ ũkona maingĩ rĩ mũndũ nĩ kaũndũ kanini angĩeteithie nako na ndũrabatara thirikari ĩkorwo yũkĩte tondũ ta rĩu rĩrĩa mũtumia atiga kana ga gũkuruma rĩ ke nyũmba geikate tondũ ndarĩ na mũndũ ũngĩ angĩtigĩra rĩ agatiga handũ agekĩre mũgongo gakuĩra twakuaga ciana tene rĩ athiĩ kwa neighbor kana athiĩ harĩa nduka-inĩ kũgũra kiosk kũgũra kĩndũ rĩ agĩcoka agakora mwana nĩ ahĩire tondũ hihi nĩ ariganĩirwo atĩ nĩ agwakĩtie gakando tondũ nĩ hwainĩ nigetha one. Koguo rĩu maũndũ ta macio nĩmo tũrenda andũ mamenye. Ta rĩu niĩ ndanona twana tũkĩte tũgatinia magũrũ tondũ katigirwo kahĩa rĩu ona gagĩũka magũrũ macio gũtirĩ ũndũ ũngĩmeka tiga ũgatinia. Rĩu ũngĩ imagine mwana wa mĩeri 3 atinĩtio magũrũ, future yake ndĩagarũrũka. Mwana nĩ ciara nĩ ihĩire ũndũ itangĩka atĩ guoko kũu gwake kwa right rĩu no erutire kwandĩka na left tondũ gũkũ kwa right gũtingĩhoteka. So ũguo nĩguo nĩkĩo passion itũ ya gũka gũkũ rĩ nĩ kwĩra andũ ũguo. Ta rĩu no igua nĩ arie ũhoro wa thitima. Niĩ nĩ njorete kana guoko gũthũkĩte biũ ũndũ gatagatũmĩra guoko tondũ nĩ kahutirie thitima ĩ balcony-inĩ ya nyũmba yao icio keyboard nene. Koguo ũkĩigua akiuga rĩ ti maũndũ tũteyoneire nĩkĩo tũkĩte tondũ maũndũ twĩyoneire na tũkona atĩrĩrĩ korwo mwananchi no akorwo na ũmenyo mũnina nini ũrĩa angĩteithia we rĩ ambe eteithie we ona thirikari ĩgĩũka na ĩka maũndũ marĩa bataire gwĩka. Kwĩ maũndũ na ithuĩ tũbataire kwĩrorera na tũthondeke mĩciĩ itũ ĩkorwo ĩrĩ safe. Ta rĩu andũ acio kugaga arĩa makoragwo informal settlement nĩ makoragwo na tũrumu tũnini na tondũ karumu nĩ kanini na maũndũ mothe tũrekĩra haha rĩ neho tũrarugĩra neho ciana irathakĩra nĩ habataire ta rĩu ũkorwo kau kanyũmba-inĩ noho ũrugagĩra ũgatenga gakona kamwe na ũgakagitĩra biũ ũrĩa kwanja ũrĩ na mwana mũnini ũrahanyũka kũu no ũrambĩrĩria gũtamba na gwĩka ũguo rĩ ndangĩkinyĩra harĩa ũrarugĩra. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩenda gũka thĩinĩ wa woko ĩyo arabatara gwĩka atĩa? Ogoka tu agoka Electricity House thaa ĩmwe na twĩna theme ya fire safety na burns awareness week ĩno turauga zuia moto zuia ngarama tondũ ngarama ya mahĩa nĩ nene nĩ tuĩ ũrĩa andũ manahĩa disaster iria ikoretwo kuo makakua andũ aingĩ. Ta rĩu ĩno ya Gĩkomba tũrarĩ nayo kwĩ ngarama ũguo ugire ya indo na kwĩ ngarama ta rĩu ũguo waigua ũrĩa hũthĩrĩte mbeca nyingĩ rĩngĩ atarĩ nacio rĩngĩ rĩu ona akinyĩte handũ akaigua ta filicikĩte. So ngarama ĩho nene mũno ya mahĩa. Kevin ũngĩenda gũkorwo ũgĩteithĩrĩrio gwĩka atĩa na hihi nĩ woheire mũndũ ũcio wa gũcinire ũngĩenda gũteithĩrĩrio atĩa nigetha mũgũtũrĩre waku ũrũgame rĩngĩ na hihi ngoro yaku nĩ yoheire mũndũ ũcio wa gũcinire? Reke njĩra wa kũmwohera we mwenye ndiĩ ndamuona kuma hĩndĩ ĩyo kũra kũrĩ kuone kwanĩria rĩ ndiĩ ngĩmũruta kũ. Ũhoro wa gũteithio no anga maũndũ merĩ thibitarĩ tondũ ĩyo nĩ ĩrarĩ cost mũno na kwanjia kawĩra gakwa. Mũndũ angĩkuona atĩa? Mũndũ anyende Facebook njĩtagwo Kelvin Wanyambura kana namba yakwa ya thimũ
0725 13 93 93. Yeah. Thengio muno Kevin, Ngai akũrathime. Kiugo kia mwisho nigetha tũrĩkie. Kiugo kia mwisho kĩrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ tũgerie twĩgitĩre na thitima na tũtigathiĩ kũrutĩra mawĩra ona tũkĩendaga gũthondeka biacara tũgĩethaga mawĩra handũ tũkũhota gwĩcinithia kana tũngĩtũma kũgĩe na mwaki na mahĩa. Nĩguo. Kiugo kia mwisho ndagĩtarĩ. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, mahĩa nĩ kĩndũ tũngĩgitĩra. Koguo tũgerie mũno we na mũciĩ waku na harĩa ũrarutĩra wĩra ugerie muno gwika maundu maria mothe ungihota kwigitira. Niguo. Thengio muno Kevin na ndagitari na ni undu wa nyuguka na nigetha gukorwo mugitumenyithia na ngakiririkania mwiroreri ati rucio ni rugakorwo na wokweyo ni rucio Friday kuma thaa imwe kuma haria wabici cia thitima KPLC haria muguthie nginya Kenyatta nigetha mukorwo mugithomithio. Ni thengio Ngai wa muoyo wa murathime mwacoka kuria mugucoka. Kevin nake Ngai ni akwendete muno makiria.